Hindi ya igongona rĩa mitha ya andũ atano arĩa meriga gũkua kiumia kĩhĩtũku kumana na ũnyui wa njohi ĩrĩ na thumu itũũra-inĩ rĩa Karuku mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, aikari na atongoria magĩkinyia mwena ũyũ gũcakaya hamwe na bamĩrĩ ici. Ndeto cia njovi. Aya atano merikanaga kunyua njohi muthemba wa Santa King kiumia kĩhĩtũku na makĩambĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, na thutha wa gwĩkinya thibitarĩ-inĩ gwetha ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ macoka mũciĩ makĩambĩrĩria gũkua ũmwe kwa ũmwe. Wananchi wale walikunywa walituambia ya kwamba ukikunywa ilikuwa wanasikia ni kali sana, sio pombe ya kawaida. Mmoja alifariki hospitali, wawili walifariki nyumbani na mmoja wa mwisho alifariki jana hospitali. Ile watu wamefariki ni watu 4. Ni pole kwa familia. Mahali waliusiwa pombe, hiyo club tulifunga hiyo siku tuliingia hapa. Njuguna wa Munio ni muikari wa itura rĩrĩ na umwe wa arĩa mahutĩtio nĩ njohi ĩno, amu ariũ a nyina erĩ nĩ moragirwo nĩ njohi ĩno ĩrĩa arauga ĩkoretwo ĩkĩendio itũũra-inĩ rĩrĩ na rĩu ĩtigĩte atumia na ciana cia ndigwa. Na thĩinĩ wa andũ atano hau ndĩna cousin umwe wakwa na my brother, step brother umwe. Koguo ndĩna ruo rũingĩ gwĩtũkĩra angĩkorwo nyamu ĩno nĩ kũhota gũtũrekeria anake arĩa mangĩhota kũnyitirĩra itũũra rĩrĩ ritũ, tondũ ti andũ akũrũ mathiĩte. Aikari na atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge Mutava Musyimi magĩkũmithia wendia wa njohi ĩno ĩrĩa maugĩte kũrĩ na andũ makomeire wĩra wao na gũcũngĩrĩria ikuũ cia mbeũ njĩthĩ. Tuko na shida na youth, and I can tell you anybody today ambaye anataka kuchaguliwa na hana agenda ya youth akae nyumbani. Tatumia taciari turegua tũrĩrĩtwo mũno nĩ tondũ nĩ ciana nyingĩ mũno nĩ thomu ina certificates mabatie gũkorwa maina source of livelihood no anatwarĩkia kũmathomithia taciari nĩ takwa tũratabicimana nĩkĩ. Oho makĩũria thirikari gwĩcũrania ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kuona ingĩ ao moreire njohi-inĩ cia ibango kumana na wagi wa mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Nĩ tũrenda kũmenya ndeto cia bangi renderio ciana citũ, nĩ tũrenda kũmenya ndeto cia ndawa cia kũrebia, nĩ ũndũ ithuĩ tũtingĩkirĩrĩria ciana citũ igĩthira rĩngĩ. Nĩ ciana cia arũme, nĩ cia tũtigĩra ciana na tũtikũrera ciana cia ndigwa rĩngĩ. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere biacara ĩno na gũthamia maabitha ũgitĩri arĩa magondereire wĩra-inĩ wao. Tũgĩe na andũ makũhota kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki, tondũ twĩna ruo na tũtikwenda kũrwo nĩ ciana citũ rĩngĩ kana aciari itũ matũre rĩngĩ. Tũtikwenda gũtuĩka ciana cia ndigwa na atumia ndigwa na athuri a ndigwa nĩ ũndũ wa kwaga kwĩhokeka kwa aruti a wĩra thirikari. Tũgakĩhoya korwo twetĩkĩrĩka rĩ njohi ĩno tũninĩrwo ona nĩ kabe gĩtigara ĩrĩa gĩthimĩtwo kwambiriwa rĩ gũkĩra njohi ĩno na gũkĩnina ciana citũ. Mũnene wa borithi mwena wa Mbere Gregory Mutiso nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nĩ marĩkĩtie kũhithũkia njohi ĩno ĩrĩ na thumu na magaikia ngono arĩa marendia njohi ĩno o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere, gũkũ akĩũria mũingĩ gũkunyĩra maabitha borithi kũrĩa njohi ĩno ĩrenderio. Somebody somewhere is not doing their job. I think it is a tragedy. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Karuku mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Katika jina la Yesu, pepo